Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Ignatius wa Antioch. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma marũa ma Paũlũ kũrĩ Aefeso, igĩrĩ, kamũhari ka ĩmwe nginya ga ikũmi. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Inyuĩ nĩ mwakuĩte kĩĩroho nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩka o na nĩ ũndũ wa mehia manyu. Hĩndĩ ĩyo mwarũmagĩrĩra maũndũ moru ma thĩ ĩno, mwarũmagĩrĩra mũnene wa mahinya ma igũrũ, ũrĩa o na rĩu wathaga arĩa matathĩkagĩra Ngai. O na ithuĩ ithuothe hĩndĩ ĩmwe twahaanaga o tao, nĩ ũndũ twatũire tũrũmagĩrĩra wendi wa mĩĩrĩ itũ, na twĩkaga ũrĩa mĩĩrĩ na meciria irenda. Kĩmera-inĩ gitũ, twarĩ a gũkinyĩrũo nĩ marakara ma Ngai o ta andũ arĩa angĩ. No rĩrĩ, tha cia Ngai nĩ nyingĩ mũno na nĩatwendete ũguo atĩ, o na hĩndĩ ĩrĩa twakuĩte kĩĩroho tondũ wa mahĩtia maitũ, nĩatũcokirie muoyo twĩ hamwe na Kristo. Nĩ wega wa Ngai ũtũmĩte mũhonoke. Nĩatũriũkirie hamwe na Kristo Jesu na agĩtũma tũikare thĩ hamwe nake kũrĩa igũrũ. Eekire ũguo nĩgetha onanagie hinya ũrĩa ũtangĩgereka wa wega wake ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa wendo ũrĩa aatuonirie thĩinĩ wa Kristo Jesu kinya matukũ marĩa magooka. Nĩ amu mũhonoketio nĩ wega wa Ngai na ũndũ wa gwĩtĩkia. Mũtihonoketio nĩ ciĩko cianyu, Mũhonoketio nĩ kĩheo kĩa Ngai, no ti ũndũ wa mawĩra manyu, nĩ getha mũndũ o na ũrĩkũ ndagetĩe. Ngai nĩwe watũũmbire, aatũũmbire thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩguo twĩkage ciĩko njega iria ahaarĩrĩirie nĩ ũndũ witũ tũciĩkage. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Menyai atĩ Mwathani nĩwe Ngai, nĩwe watũũmbire ithuĩ tũrĩ ake. Menyai atĩ Mwathani nĩwe Ngai, nĩwe watũũmbire ithuĩ tũrĩ ake. Anĩrĩrai Mwathani na gĩkeno inyuĩ andũ othe a thĩ, tungatĩrai Mwathani mũkenete. Ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Icokia. Menyai atĩ Mwathani nĩwe Ngai, nĩwe watũũmbire ithuĩ tũrĩ ake. Menyai atĩ Mwathani nĩwe Ngai, nĩwe watũũmbire, kwa ũguo tũrĩ ake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Icokia, Menyai atĩ Mwathani nĩwe Ngai, nĩwe watũũmbire, ithuĩ tũrĩ ake. Tonyerai ihingo ciake mwĩ na ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgoocaga na rwĩmbo. Mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake. Icokia, Menyai atĩ Mwathani nĩwe Ngai, nĩwe watũũmbire ithuĩ tũrĩ ake. Nĩ gũkorũo Mwathani nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Icokia, Menyai atĩ Mwathani nĩwe Ngai, nĩwe watũũmbire ithuĩ tũrĩ ake. Rwĩmbo rwa Injiri. Menyithia njĩra ciaku Mwathani, na ũtũme thiagĩre ũhoro-inĩ ũrĩa waku wa ma. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 12, 13 nginya 21. Mũndũ ũmwe kuuma kĩrĩndĩ-inĩ nĩerire Yesu atĩrĩ, Mũrutani, ĩra mũrũ wa maitũ angaĩre igai rĩrĩa twatigĩirwo nĩ baba. No Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, Mũndũ ũyũ, nũũ ũnduĩte wa kũmũtuithania ciira kana wa kũmũgayania indo cianyu? Agĩkĩĩra kĩrĩndĩ atĩrĩ, Mwĩmenyagĩrĩrei ũkoroku wa mũthemba o wothe, nĩ ũndũ ũtũũro wa mũndũ ndũkoragwo ũthondeketwo nĩ ũtonga ũrĩa e naguo. Nake Yesu agĩkĩmahe ngerekano akiuga atĩrĩ, Hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ na mũndũ mũtongu warĩ na mũgũnda waciarĩte irio wega. Nake akĩĩyũria na ngoro atĩrĩ, ngwĩka atĩa rĩu na ndirĩ na handũ ha kũiga magetha makwa? Akiuga, ngwĩka atĩrĩrĩ, ngũtharia makũmbĩ makwa, njake mangĩ manene, njige magetha makwa kuo, o hamwe na indo ciothe ciakwa. Njoke njĩre ngoro yakwa atĩrĩ, wĩna indo nyingĩ cia gũkũigana mĩaka mĩingĩ, ikara thĩ ũrĩage na ũnyuage ũkenete. No Ngai akĩĩra mũndũ ũcio atĩrĩ, we kĩrimũ gĩkĩ, ũtukũ wa ũmũthĩ nĩũgũkua. Rĩu indo icio ciothe wĩigĩire igũtuĩka ciaũ. Ũguo noguo andũ arĩa meigagĩra mũthithũ matarĩ na ũngai matariĩ. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. O na gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũikara e mũkenu na aiganĩire gũkũ thĩ, tũkaiganĩra kaimana na tũkene gĩkeno gĩa gũkenererũka twakinya mũciĩ wa matu-inĩ. Ngai ũrĩa ũiyũirwo nĩ tha nĩatwendire o rĩrĩa twarĩ ehia, agĩtũcokanĩrĩria wega-inĩ wake thĩinĩ wa Yesu Kristo. Na nĩ ũndũ wa ũguo agĩtũhe ũtonga ũrĩa wa ma, ũhonokio wa gũtũũra. Na kwa ũguo twĩna kĩĩrĩgĩrĩro atĩ twatũũra ũtũũro wa gũkenia Ngai, nĩtũgatũũrania nake tene na tene. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.